Kaunti ya Murang'a yũĩkaine mũno ta kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ kũrĩa Gĩkũyũ na mwendwa wake Mũmbi maikaraga mũkũrwe-inĩ wa Nyagathanga. Nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciũmbĩte gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri ngurumo-inĩ cia mĩtambũrũko ya Nyandarua. Ona thengia ya ũhagũku wa thogora wa maciaro ma mĩgũnda, ũtonga wa kaunti ĩno nĩ macani, kahũa na iria. Kũringana na ũtari wa andũ ũrĩa watabanirio nĩ rũhonge rwa ndari mwaka wa 2009, kaunti ya Murang'a ĩrĩ na andũ makĩria ya 930,000, harĩ aya arũme nĩ gĩcunjĩ kĩa 48 na atumia nĩ gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana. Kuma mwaka wa 1992, kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgĩkuruhania na ũteti wa mũng'ethanĩro nginya mwaka wa 2002 rĩrĩa Mwai wa Kibaki aiyũkire ũhotani wa gũthamaka ta mũtongoria wa bũrũri wa gatatũ. Na hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aheirwo kura 406,334 irĩ gĩcunjĩ kĩa 95.9 harĩ igana gĩa kura iria ciaikirio ikĩringithanio na kura 10,312 cia Raila Odinga. O rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtutungĩirie, atongoria matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa mwanya mwanya. Gĩturwa kĩa ũgavana kĩrahũranĩrwo nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Mwangi wa Iria akĩng'ethanĩra na ndagĩtarĩ Moses Mwangi wa kĩama kĩa Mzalendo Sabasaba. Gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩragucanĩrio nĩ Sabina Wanjirũ wa Chege wa kĩama kĩa Jubilee na Waithĩra wa Nyoike ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Waithĩra Mũithĩrania ũrĩa ũrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe. Gĩturwa gĩa seneta kĩrahũranĩrwo nĩ seneta Kembi Gĩtura atarĩ na kĩama na mũmbunge wa Kĩharũ Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũrarĩrũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, kaunti ya Murang'a ĩrĩ na andũ 590,000 meyandĩkithĩtie ta aikia a kura na ĩgayanĩtio icigo mũgwanja cia ũmbunge na icigo 35 cia ũrũgamĩrĩri wa wodi.